Kwarĩ mũthenya wa Sunday, makiuma kanitha marĩ na mũtumia ũngĩ mũrata wakwa. Ekorwo nĩwe wathaga mathaa na mũthenya, Esther Wangũ angĩrendire tũikare o mwaka-inĩ wa 2020, amu harĩ we mwaka mwerũ wa 2021 ndũnamwanjĩrĩria na ngemi na mũnyaka ta ũrĩa aratanyĩte. Mũthia wa mweri wa Mũgaa mwaka wa 2021 ũgĩtũra ũrĩ wa kĩririkano gĩa kĩrema kĩa ndundu cia ruo kũrĩ mwarĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5 na ũrĩa mũtũrĩre wake rĩu ũgarũrũkĩte kaimana thutha wa gũtũngana na mũtino mũru wa bara. Nduthi yarĩ ihenya rĩu koguo yokire hetũkanĩtie na mwana nĩ gũke ĩmũgũthĩte ũru mũno, immediately akaenda into a coma. Nĩ aringirwo mũno kĩongo tondũ gĩaikarĩte ũguo na nĩ kĩaurire mũno mũno thakame, twaiyũirio thakame. Nancy Muthoni Wangũ ũrĩa ũthomagĩra thukuru-inĩ wa Mwalimu Elite Academy ekorire thĩna-inĩ ũyũ ciumia 3 thiru thutha wa kũringwo nĩ kibikibi ĩrĩa yarĩ ihenya-inĩ na gũcũngĩrĩria kwĩrigwo hau hau thutha wa kũgĩa nguraro njũru cia mũtwe hamwe na moko, ũndũ ũrĩa wamũtwarĩrĩirie gwĩkora nyũmba-inĩ ya gũtangĩkĩra arwaru arĩa atorie kana ICU thibitarĩ-inĩ wa Mathari kũrĩa akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti. Tũgĩthiĩ ka dispensary ke haica mara, tũkĩrwo aca ndakũhutio. Tũgĩthiĩ mũkũrwe-inĩ nĩho twakorire nurse na magĩtũtangĩkĩra na njĩra nene mũno mũno mũno, tondũ nĩmambire kũmwĩkĩra first aid, makĩmwĩkĩra maĩ na makĩgeria ũrĩa makũmwĩka bleeding ĩnyihanyihe, although yarĩ too much, yarĩ nyingĩ mũno. Rĩu nĩmacokire magĩtwĩrĩra ũhoro wa thibitarĩ, makĩũria thibitarĩ Nyĩrĩ, ĩgĩtuĩka Nyĩrĩ nĩ njiyũri, magĩcoka magĩtwĩrĩra Othaya, ĩgĩtuĩka nĩ njiyũru. Rĩu tũkĩrwo no tuonire gĩtanda kũrĩa Mathari, na rĩu kũu nĩkuo twakĩhoeirwo. So far AICU Mathari Missionary Nyeri kuma hiyo last Sunday bado kwa ICU nginya thaa ici bado arĩ o ICU. Na ona gũtuĩka ũgima wa mwĩrĩ wa Muthoni nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ o na mbere na kwagĩra o kahora kũringana na riboti cia arigitani, ona gũtuĩka ndarahota kwaria, ngarama nene ya marĩhi ma ũrigitani ĩgacingimania mwĩhoko wa andũ a bamĩrĩ ĩno thĩnĩku ma kuona gwa kahinda-inĩ gaka marabatara makĩria ma ciringi 600,000 na iria meyũngũrũria rũgũrũ na itherero no ta kũheo kĩbarũa gĩa kũhara matu matangĩkinyĩrĩka. Kwaria no atangĩhota kwaria lakini nĩ ara respond, wamwarĩria ũkona nĩ ara nod kĩongo, nĩ ũrona nĩ araigua, ona amuonia kĩndũ nginya thimũ-inĩ ũguo nĩ ũrona nĩ arona, lakini kwaria ndangĩhota kwaria. Nĩ tũkoretwo tũgĩtio mbeca o narua narua tondũ nĩ arathiaga nginya theatre na mbica nĩ aratwaragwo o ndagĩka. Rĩu ũhoro wa gũkaĩra bamĩrĩ tũkona rĩu nginya ngona rĩu nĩ ndĩmahinyĩrĩirie, ngeciria nginya ũhoro wa gũthondeka kaharambĩ nĩgetha njĩte andũ a wendi mwega o mũndũ ahutie rita rĩake moke mandeithĩrĩrie. So far kũringana na bill harĩa ĩrĩ na kũringana na ndĩrona mwana, mwana ona e ICU na soon ndagĩtarĩ manjĩrire ahota kuma ICU, angĩ discharge athiĩ wadi-inĩ rĩ, ndangĩikara wadi-inĩ mũno. Rĩu koguo nĩguo tũtiga tuke nĩ tũgũikara thibitarĩ nĩ ũndũ wa bill, nĩ ndingĩhoya mũndũ wa wendi mwega atuiguĩre tha kana atũteithie na karĩa kanini angĩkorwo nako ndakona gĩ kĩnini, na nĩ tũkũ appreciate nĩguo mwana ahote wa gũtuĩka wa kuma thibitarĩ. Nĩ ũndũ ũkoretwo ũmatuĩkĩire mũrigo na kũmatiga tu o metiganĩirie moko-inĩ ma ene tha kuona matirĩ na hinya mũnene wa kĩmũhuko amu mehocagia harĩ mawĩra ma ciĩbarũa na nĩguo kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. Wakwa nĩ matumbĩ smoky, ũcio nĩguo ndutaga Nairobi, nake cũwe arutaga wĩra wa kũrĩithia, ena ng'ombe ĩmwe arĩithagia of which matikinyĩte handũ atĩ ndingiuga atĩ nĩ ĩramahe kanyamũ, no gũtuĩra maratuĩra kwa kahinda gaka. Rĩu koguo gwa thaa ici kando na iyo matumbĩ smoky gũtirĩ na source of income ĩngĩ. Na rĩu nĩmagĩkaire andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na kũmakua tha na nĩguo kũhota gũthara muoyo wa mwarĩ wao, makiuga marĩ na mwĩhoko mũnene no ekwarahũka gĩtanda-inĩ kĩa ruo na ahote gũthiĩ na mbere na mathomo make na nĩguo akinyanĩrie kĩoneki gĩake kĩa mũtũrĩre o ta ciana iria ingĩ. Rĩu nĩ ndingĩhoya Ngai ũndũ wa wendi mwega tondũ niĩ nĩ nemetwo, nĩ ndingĩenda ũteithio wa mũndũ o kĩrĩa kĩnini arĩ nakĩo kana kĩnene oke anyitĩrĩre nĩgetha tũhote kũrĩhĩra kana gaka, nĩ tondũ Ngai nĩ ekĩte ũndũ, nĩ kara improve, nĩ kaumĩte kũrĩa karĩ, rĩu Ngai nĩ akarehete nĩ karahota ona kũrũma tũirio, tũkarĩhĩre mbiru ĩno tũke tũgatungatĩre gũkũ mũciĩ na Ngai no akũmũrathima mũgĩka ũguo. So far hatirĩ na paybill, no heane namba yakwa ya thimũ nĩyo 0705 394 925 kana ya cũcũ wao nĩyo 0729 877117. 0729 877117. Ngĩhuhĩra mũrũri wa Mũgĩkũyũ kuma kaũntĩ-inĩ ya Rware, niĩ njĩtagwo Mũigai wa Gathũngũ.